Thuku wa Nyagũthi Gĩkũmbũri gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũrathiĩ atĩa? Kwega mũno. Nũrĩ okuo wega? Ndĩrĩ okuo. No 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 ndĩrona no gacuĩrĩ karenderea kũnyita wega. Indo cia arĩmi nĩ ciragũtwara wega. Ti andũ oru. Ngwĩraga atĩrĩrĩ Samueli. Yes. Wĩnyitithanie na andũ aya. Nĩguo. Ndũrĩ hĩndĩ ũkahũta. Wanjĩta rĩa M-Pesa. Ĩĩ nĩwe matiũĩ. Rĩu nĩ rĩa mbia. Yes. Thengio mũno geithia mwĩroreri kuma rĩrĩa mũkĩrĩa no mwĩre ũgĩkoretwo atĩa thĩinĩ wa ũrĩmi. Mwĩroreri wa Mũgambo wa Mũrĩmi ndakũgeithia mũno. Nĩ thikũ nyingĩ tũtikoretwo tũkĩonana nĩ maũndũ hapa na pale no biacara ĩno ya gũgĩkorwo ngĩrora arĩmi. Koguo Ngai akoretwo mwega. Bata wa kũgĩa na mũtaaramu na mũtaaramu tondũ nĩ tũrauga rĩtwa rĩrĩ mũtaaramu rĩ, mũtaaramu nũ? Mũtaaramu nĩ expert. Expert nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa ũndũ o wothe. Ataaramu a kũhĩgĩrĩra mwena wa ũrĩmi nĩo twĩtaga agronomist kana agribusiness consultant. Niĩ ndĩ ũmwe na nĩ ngoretwo na arĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya handũ ya rũma gũkorwo ngĩma advice ũhoro wa tũtambi, mĩrimũ na ũhoro wa kũhũnia mĩmera yao nĩgetha magĩe na maumĩrĩra na magetha mega. Ta tũtarĩrie hihi mũndũ o wothe kana o mũndũ wothe ũkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi no tuge tondũ mũndũ ũcio nĩ arĩmĩte mĩaka 2, 3 na mĩaka 10 ũcio nĩ mũtaaramu angĩhota kũheana ũtaaramu wa ũrĩmi? Mũndũ wothe ti mũtaaramu tondũ mũtaaramu no nginya ũkorwo ũthomete, we mwenyewe ũthomete na ũkaheo ngerenwa kinya nĩ thirikari na ngerenwa nĩ tũciugaga whatever level, kana nĩ diploma kana nĩ certificate kana nĩ degree, ĩyo nĩyo ngerenwa kana nĩyo qualification ya gũtuĩka mũtaaramu. Kũrĩ andũ angĩ makinyĩte ũguo makarora rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa athomeire gĩtirĩ na wĩra akaingĩrĩra wĩra ũngĩ na akeĩta o mũtaaramu. Gũkorwo ũĩ ũhoro wa ndawa kana gũkorwo ũĩ ũhoro wa mĩmera ta rĩu we nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ ti gũtuĩka wĩ mũtaaramu. Ona mũrĩmi kũrĩma mĩaka 40 kwĩna arĩmi makoragwo ti Mau Mau Narok na Nyahururu moĩ kũrĩma mũno no harĩ handũ mathiaga wrong tondũ hena kaũndũ ga fine tune matahotete kũnyita na kau nĩko mũtaaramu aingagĩrĩra agakwĩra nĩ wona haha rĩu twagĩrĩirwo gwĩka ũũ. Mũtaaramu nĩakoragwo na maũndũ maingĩ oĩ igũrũ rĩa mũndũ wa kawaida kana mũrĩmi wa kawaida. Ta rĩu no ngũhe example bwana Kĩmiti, he gatambi getagwo white fly koragagwo andũ aingĩ moĩ rĩngĩ koragagwo nĩ ndawa fulani, ta rĩu ngũhe example ndawa ĩtagwo shotgun. No rĩu shotgun icio rĩ, ndawa ĩrĩa ĩ thĩinĩ wayo nĩyo twĩtaga active ingredient rĩ, mũrĩmi rĩngĩ no akorwo atoĩ, koguo no akorwo akĩgĩra shotgun agacenjania na ĩngĩ ĩrĩ ona ndawa ĩyo ĩhanaine o ta ĩyo. Koguo kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũrĩmi nĩ kũragia ĩno ndĩrahũrĩte rĩ no ta ĩno nona information ĩyo ndĩngĩkorwo na mũrĩmi. Koguo nĩ wega mũno mũtaaramu ũrĩa ũthomete nĩwe ũĩ ũhoro ũcio wa kũ-rotate AIs kana active materials cia ndawa. Koguo mũrĩmi wothe ũtoĩ ũguo rĩ egũkorwo akĩrwo gĩra ĩno na ĩno ĩngĩ ũcenjanie na ĩno no ndaramenya nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ ndathiũrũrũka mũgũnda ũyũ wa Mr. Muriuki na nĩ ndakĩka kĩndũ twĩtaga farm scoring. Ta rĩu mũrĩmi ũyũ ndamũhe max 45% harĩ igana tondũ mũrĩmi ũyũ rĩ korwo andũ a JKUAT na Egerton nĩ megũkaga gwetha tũtambi rĩ tũngĩakorwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ nĩkuo mangĩrwo tuothe twĩkuo. Ndinamũhe max nyingĩ, max icio ndamũhe cia 45 ndamũhe nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna riũa rĩingĩ mũno bũrũri wa Kenya na wĩ mũira no we gũkorwo amaintainĩte ũrĩmi ona kũhana ũguo rĩ all round all season farmer hau nĩ ndamũhe max nyingĩ mũno na hau no hangĩtũma hĩndĩ mũkinyĩrie 50 no kũhana ũguo hena mahĩtia maingĩ mũno ekĩte. Kĩndũ kĩa mbere akoretwo akĩhe ũhoro wa yellow akanjĩra nyanya ciakwa ciĩna yellow ciĩna yellow na werwo yellow ndiũ kũrĩa arahoyaga information areragwo athiĩ ekĩre fertilizer atĩ nĩ nutritional deficiency no rĩrĩa twarora na ka hard lens twĩ nake nĩ tuona nĩ kĩndũ gĩtagwo mites. Mites nĩ ta tũkũkũma tũnini mũno tũkoragwo twĩ twa red twĩtagwo red spider mites. Tũu nĩtuo tũkoretwo tũkĩnyonya mahuti make tũgakorwo tũgĩ-suck irio iria ci mũmera-inĩ ũyũ igatuĩka mahuti ma yellow. Na hau nĩho ngwenda kweretha one thing, arĩmi aingĩ yellow nĩ mamĩkaga misconclusion nĩ ma misconcludaga nĩkĩ. Ũngĩhũrĩra mũndũ o wothe ũmwĩre mũmera wakwa wĩna yellow mostly maragia ũhoro wa nutritional na mau nĩ mahĩtia maingĩ mũno. Reke ngwĩre ũhoro wa yellow nĩ ũminaga maũndũ maingĩ. Yellow no ĩmine mũgũnda waku kana mũmera waku ndũrĩ na irio. Mũmera wahũta nĩ ũgũ present yellow chlorosis. Mũmera wĩna mites kana wĩna tũtambi tũranyua sap ĩyo ya mũmera nĩ ũgũ present yellow chlorosis. Tĩri wĩna thĩna tuge kũrĩa thĩ kwĩna thĩna, kũrĩa thĩ kwĩna tũtambi, kũrĩa thĩ kwĩna acidity, kũrĩa tĩri-inĩ kwĩna thĩna nĩ ũgũ present yellow. Nĩ ndakora mũrĩmi ũyũ bado arĩona kĩndũ gĩtagwo tuta absoluta na kĩrĩa kiumĩrĩtie arĩmi a Mwea, arĩmi a Rombo, arĩmi othe mararĩma nyanya nĩ gatambi kau getagwo tuta absoluta. Njiguaga magĩgeta Al Shabab. Tuta absoluta nĩ menace yũkĩte mũno na makarigwo arĩmi megwĩka atĩa. No ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo ndĩmehe ũrĩa mekũdeal na tuta absoluta. Ndũtirĩ mũrĩmi ũngĩkorwo wĩna zero pest. Ĩ njigĩre kwa mũrĩmi ũguo ngore gũtirĩ ona kwa greenhouse nĩ gũkoragwo na tũtambi. No ndakora tũtano. Ta rĩu gũkũ nĩ ndakora white fly, nĩ ndakora tuta absoluta, nĩ ndakora kĩndũ gĩtagwo thrips, Nĩ ndakora kĩndũ gĩtagwo nĩ ndakora mites, spider mites, na nĩ ndakora ona kũrĩ o kũndũ ndathiĩ ngĩrora ngĩmunyaga ũguo ndona nĩ kũrĩ na tũ nematodes, nĩ tondũ nĩ ahandĩte indo ici ciria ciendetwo nĩ nematodes. Ndakora tũtambi tũtano ngĩgũ-score we mũrĩmi no nginya ngũkũhe less than 50%, tondũ nĩkĩ ũreka wĩna tũtambi tũtano thĩinĩ wa mũgũnda waku? Nĩkĩ ũkũgetha mũkĩgucanĩria na tũtambi tũtano? Nĩ kũgũtwara kĩndũ gĩgwĩtwo mũmera waku ũrĩtwo nĩ tũtambi tũtano. I want to tell the farmers, wagĩrĩirwo gũkorwo na tũtambi kuma twĩrĩ kana kamwe, na tigakorwo ge population ya igũrũ, ge kanini. Mũrĩmi ũyũ rĩu ũrĩa kwenda gwĩka rĩ, nĩ ahote kũ manage Tuta absoluta. Tuta absoluta nĩ gatambi karĩa nĩ tomato leaf miner. Wĩra wako nĩ kũthiĩ ihuti-inĩ gatagatĩ na gathiĩ kaingĩha mũno gakaingĩra nginya thĩinĩ wa itunda ta rĩrĩ nyitĩte ũguo. Kĩrĩa wagĩrĩirwo kũhũrana na tuta nĩ kũmĩgirĩrĩria mapema mapema ndĩkaingĩre thĩinĩ wa nyanya ciaku. Tuta yaingĩra kũmĩruta nĩ thĩna. No nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo mũrumbaine tũtũrĩte twarĩrĩirie wĩtagwo Nimbecidine. Mũrumbaine ũcio wĩtagwo Nimbecidine nĩ ũteithagia mũno kũgirĩrĩria tuta yaingĩra. No yaingĩra wagĩrĩirwo gwetha ndawa ĩrĩa ĩkũnina tũtambi tuothe. Nĩ nyendaga kũ advise arĩmi akwa, mũndũ nĩ aroraga ndawa ĩmwe ĩrĩa ĩkũhũra tũu tuothe. Na for your information, ndawa ĩrĩa ĩhũraga tuta nĩ ĩhũraga over maybe tũtambi tũngĩ tũingaingĩ, tondũ kĩndũ gĩkũhũra tuta absoluta gĩtingĩtigia rĩngĩ white fly, gĩtingĩtigia caterpillar, gĩtingĩtigia thrips, gĩtingĩtigia spider mites. Ta rĩu he ndawa ĩtagwo Riley, nĩ njega mũno ũkĩhũra nyanya nĩgetha ĩgakũninĩra tũtambi tũu tuothe ihũra rĩmwe. Ciugo ciaku cia mũthia kũrĩ mũrĩmi ũrĩa ũratwĩrorera, ona ningĩ ũgĩcamaraizaga nĩgetha tũgĩe na ũtaaramu mũiganu wa kũrĩma nyanya. Ciugo ciakwa cia mũthia ngũ-summarize ũhoro wa kũrĩma nyanya. Thura mbegũ njega. Wagwĩra mbegũ-inĩ njega, ndũrĩ kũrĩma ũrarĩma no ũkainũka. Number 2, control mũmera waku irio kuma tĩri-inĩ. Tiga gweterera mũmera waku rĩrĩa atĩ ũnenehire nĩguo ũrauga atĩ we inyuĩ mwĩtĩkĩtie kũhũra mahuti-inĩ no mũtirĩ kĩndũ mwĩkĩrĩte. Waga gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo thumu, waga kũ invest harĩa foundation ũrĩa nyũmba yakagwo na tĩri, we nĩ ũkaumĩra. Gĩtũmi nĩ tondũ mũrĩmi tĩri nĩguo the main food source tina gũkũ igũrũ. Nĩkĩ? Mahuti maku mena mathĩna maingĩ mũno ma pest, ma mĩrimũ, ma blight, na no horoka kũhũra folia wetereire no kũingĩra. Folia nĩ njega mũno no nĩ substitute ya kũrĩa thĩ irio ciũkĩte. Hũrana na tũtambi tene, tiga gweterera hĩndĩ ĩrĩa mathĩna mokire nĩguo ũroka kũhũrana. We ũtarĩ na white fly, menya nĩ yũkaga ũrigĩrĩrie. We ũtarĩ na tuta, menya nĩ yũkaga ũrigĩrĩrie. Weka ũguo na weed control, tondũ nacio weeds kana ria nĩcio citũmĩte arĩmi aingĩ maume, tondũ irio ciothe irarĩo nĩ ũme. Namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo 0723 55 1963, 0723 55 1963. Ũranjĩrire ndigage kwĩra arĩmi thumu nĩ bataraitha. Thumu kĩmiri tũtiĩkĩraga nĩgetha mũno mũno ũrehe NPK. Thumu ũkaga gũteithia tĩri gũthondeka soil structure ya tĩri waku, na mũno mũno tĩri waku ũhote kũ retain maĩ. Mũrĩmi ũregaga thumu akauga atĩ nĩ fertilizer, nĩ ekĩra fertilizer, akoragwo agwĩte tuothe. Na kĩ ũyũ wĩkagĩra thumu akauga ndigwĩkĩra fertilizer, onake agwĩte okay. Indo icio cierĩ ciwakaga na gĩthũngũ kĩndũ tuga synergy, iteithanagia. Thumu ũgateithia tĩri na fertilizer ĩgateithia mũmera, maũndũ macio magakorwo magĩrĩte ũguo. Tamenya tiga nĩ mahinda ningĩenda twenderee mũno, na ngwĩciria nĩ ũkwenda ũtwethere mũthenya ũtũthomithie ũhoro wĩgiĩ yani ũnoru wa tĩri ũrĩa tũngĩũcokia. Gĩthomo gĩa tĩri nĩ kĩega mũno na tũtingĩnina na ithaa rĩmwe, nĩ maũndũ maingĩ mũno na twakĩona mahinda nĩ tũgũgĩũka. Asante sana. Thank you Mbũri. Thank you mũno. Tũgĩcemanie rĩu harĩa tũkĩrĩanĩra kanyama. Harĩa. Ĩĩ tũgũkuo nyanya. Ndikũhota kuongerera ũndũ ũngĩ kuma gũkũ kwa Mũriũki, nĩ maũndũ maingĩ mega twathoma, na ngwĩcoka we ũtũrĩte wĩrirĩirie kũrĩma nyanya nĩ wahota kũmenya njĩra hũthũ ya kũhota gũkorwo ũkĩrĩma nyanya yaku. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ andũ a Mwea mwena wa Kanyangeni. Reke ituganĩre hamwe twaririe wobire mbũri barĩa marirarĩira. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, wombire mbũri bara irarira. Ũguo nĩ kuga atĩa? Na gĩthweri ruga atĩrĩrĩ, ulifunga mbuzi mari uliwafunga tu jana watakula nini hapo wakunda. Nĩkĩo ũrorio wombire mbũri bara irarira. Wombire mbũri bara bararĩira. Nĩ ngũtiga ndakũmenya kanyamũ.